Good afternoon to you. Mũtugo wa Minista gwĩkinyia mbere ya mbunge gĩikaro-inĩ kĩa mbunge gũcokeria ambunge ciũria itiganĩte no ũrathiĩ na mbere gũcokereria thutha wa gũteanĩrio kuma mwaka-inĩ wa 2013 thutha wa minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki gwĩkinyia Jumatano ya mbere Minista Kipchumba Murkomen wa mĩako na barabara marĩ na mũrunawe wa mĩtitũ na marĩa marigicĩirie Soipan Tuya magĩkinyia Jumatano hetũku ũmũthĩ nĩ gĩathĩ kĩa minista mũnene Musalia Mudavadi. Mudavadi atanyitwo gwĩkinyia gĩikaro-inĩ thaa 9 agĩtanywo gũcokia ciũria itiganĩte cia mũmbunge wa Kamũkũnji Nairobi Yusuf Hassan. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩcabithĩtio rũrenda-inĩ rwa mbunge, mũmbunge Yusuf Hassan arenda kũmenya mũbango ũrĩa thirikari ĩrĩ naguo wa kũnyihia thogora wa igũrũ wa indo cia mahũthĩro ma mũingĩ na thogora wa maguta, indo iria itũmĩte mũtũrĩre ũgĩe goro. Hassan no arenda Mudavadi atarĩrie kĩrĩa gĩtũmĩte ciringi ya Kenya ĩgũithie thogora wayo thoko-inĩ ya kĩmabũrũri ĩkĩringithanio na mbeca cia mabũrũri ma nja, ũndũ ũrĩa ũrahinga wonjoria andũ makĩgũra indo nja ya bũrũri. Minista ũcio mũnene oho nĩ atanyĩtwo gũcokia kĩũria kĩa ũrĩa thirikari ĩratambia ũteithio wa irio kũrĩ mamirioni ma Akenya arĩa makoretwo magũmĩirwo nĩ ng'aragu matũũra-inĩ matiganĩte ma bũrũri o kĩũria kĩa Yusuf Hassan. No atanyĩtwo gũtarĩria ũrĩa thirikari ya President William Ruto ĩreka kũhatũra bũrũri kuma ũriku-inĩ wa wagi wa mbeca na kũharagana kwa wonjoria wa bũrũri. Kĩũria gĩkĩ gĩgĩũka rĩrĩ aruti wĩra a thirikari nene makoretwo magĩteta atĩ matiamũkĩrĩte mũcara wa mweri mũhetũku, na ona thirikari cia kaunti kiumia gĩkĩ iraugire itikũhota kũruta wĩra thĩinĩ wa ciumia ingĩ igĩrĩ ciũkĩte nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.